Ciana nĩ kĩrathimo. Na kũrĩ Evali na Mukula kuma gĩcagi-inĩ gĩa Sisoke kaunti-inĩ ya Kakamega, ndarahitha gĩkeno gĩake thutha wa gũtanahĩrwo na ciana 5 thibitarĩ-inĩ nene wa Kakamega. Nĩ ũhoro ũgegetie aingĩ kũrĩa mũtumia ũyũ wa ũkũrũ wa mĩaka 28 ohokire ciana ici na njĩra ya gũthĩnjwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Naomba serikali inisaidie kuchunga hawa watoto kwa sababu mimi peke yangu siwezi. Baba hawezi, nikisiwi. We've had a couple. Our region is quite a bit blessed in terms of multiple pregnancies. In terms of number, 5, this is the highest we've had so far. Agĩtĩĩra kĩrathimo gĩkĩ na Mukula nĩ athingatĩte kuga ohokire ciana 2 cia tũhĩ na 3 cia tũirĩtu, na rĩu kwa ihinda rĩrĩ ena ciana 9, kuona hau kabere nĩ atanahĩirwo na ingĩ 4, 2 irĩ cia mahatha. Bani wako watoto 4, alafu plus hawa ni watoto 5. Sasa wote ni watoto 9. Napigia Mungu asante. Looking at the state in which the mother is, we are also going to enroll her on the NHIF, and the county will be able to pay the full premiums for her. Kũrũmĩrĩra ndeto ĩno, thirikari ya kaunti ya Kakamega kũhĩtũkĩra minister wa ũgima wa mwĩrĩ Rachel Okumu nĩ ugĩte nĩ megũtigĩrĩra ciana icio nĩ ciatungatwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire harĩ gũtigĩrĩra marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Programs like Oparanya Care, where we will ensure that the mother is put on that program so that she can be able to benefit. Akiaria ihinda-inĩ rĩu na Mukula nĩ ugĩte nĩ mekũgĩa na mĩario na mũthuriwe kũmenya kana nĩ megũthiĩ na mbere na kũgĩa ciana ingĩ kana ca.